Ni wega muno ni ndo guthina mbere guikarania nithio ni mwaria maundu megie uhoro wa ugima wa mwiri mwina Kamau na mundu gwitwo Chris wa Boy uma ria twitaga ugima mwega wa mwiri ndio tuingire umemerekia murihire na riturugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited tina murugamiriri wa wendia thini wa kambuni ino tumitaga Bethi wa Katutu no ririkane kirega tumire tumitaga Bethi wa Katutu tondu ni atirehire kundu tutoi twetagwo Katutu na ni jona hindi ariuka cine ciokite no ari turirikania horo cio wa Katutu na Mutanda riu ndia tukimunyitia ogeni tondu tutirigaine nake na ni wikara ikuheaga namba yake ya thimu ni 224 namba yake ya thimu ya ito ya go studio 248 no yake ya thimu yako kambuni yao ni wikara ikuheaga nigetha uikare ukiaranagiria nake na andu akereme munoronge wa ofisi kwao nigetha ukimenye na ugitaririo wega na njira nyanda ndukukirero tukwariria haha yorio ngigira akanyambu gaku ndakurikania rigi yakwa ni 22488 rekenya bedi munyitio gani Bethi wa Katutu. Good morning. Good morning to you bwana Njoroge. Ko hana te kumeria twirigaine Utire na oru kwina thayo na ndoka nguite thayo na ndakena muno ni guka na gugukora na gukora mwena thayo ona ni ndakena ni gukunyita ugeni haha ndu wa mundu urakwina rita ria mbere ndugitamburukie wega nigetha andu makunyite wega. Thengio muno bwana Njoroge mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi uria mwinake studio muthenya wa umuthi jitagwo Beth Kimani kana murugamiriri munene wa wendia kuma kambuni-ini ya wendia wa migunda wa Overstone Properties. Ngwire wikare hau ndugacenjie mitambo ndugathiore mitambo nigetha twaranirie ngwire migunda miege tigarire ku migunda etari na bei ya iguru muno tigarire ku nigetha tukinyukithanirie nawe kinya tutigirire niwe gwatira kindu ungita giaku kuma ria twirigaine ri utuire ku nie ndire na urubwa na Njoroge ni nyendaga guthianga uguo na ngathie nigetha ngakorwo ngethera andu itu kindu kiega na mbere ya nyambite gukura kiria ndoka nakio bwana Njoroge ri ni kunjitikiria o hanini ndume ndumiriri yakwa ya macakaya he muthuri twendete muno uratutigire witagwo James Ng'ang'a Mwangi arathomithagia cukuru wa Nairobi Technical ndume ndumiriri yakwa ya macakaya kwi family yake na muthuri ucio arahurukio muthenya wa umuthi haria Makenji Guthoro Village koguo family yake tukumihoera magia na thayo na muthuri ucio ahurukio horo Ngai amuhe kihuruko gitathiraga ni undu wa undu ucio we mwiroreri witu ni ndakugeithia wi haria hothe uri wigwe wiganira muno na witikira gukinyukithaniria na nie Bethi tutwarane nawe kinya ndagika ya muthia riu hindio rari utarokaga haha ri wanjira rari gucaria indo ndirari gucaria indo bwana Njoroge na nyambe njire mwiroreri witu hindiria ona tuikarite na hau tukoragwo tugietha kindu ngurehe haha bwana Njoroge na nikio wonaga tukaga physically ngokani ndi Bethi goka kinya ha studio tondu gutire kindu ona kimwe ndirabatara gukorwo ngihitha kana migunda iria ngukorwo ngiaririria haha ri ni migunda twethete na migunda ina waragania na migunda mikinyaniru tondu kindu kia mbere twambaga gwika bwana Njoroge ni twambaga gukorwo na time ya gwika very yani kindu twikaga due diligence kuma ikinya ria mbere kinya ikinya ria muico nigetha kiria gukorwo ngira mwiroreri witu ri ni kindu gitari na nganja na kindu very certain kindu sure ati mwiroreri witu ria ngumwira kiria ndoka nakio oka haria agura ni kurikia na tukadeliver ngamuhe taito yake ni undu wa undu ucio bwana Njoroge nyambe njokie ngatho muno hindi ria njirigite haha ri ndakoretwo ngiheana mugunda wari haria Kithioko wari Kithioko phase 5 na eroreri aitu aria makoragwo magitwirorera ni matwendete muno tondu ni manjiguire ngwiraga he kindu kimwe ni hari guthikiriria na ni hari kuigua koguo ni matuiguire na ni matuthikiririe na magituigua matuigua ri magicoka magitutrust trust ri koguo andu aya ni mokire magioka haria office-ini itu tukimatwara mugunda na twamatwara mugunda ri makigura na office citu ri itanariganirwo bwana Njoroge ri ni undu wa mundu hiyo kwenda kuma na ihenya ri office itu e haria Green Sport Tower haria Ruiru bypass unyite barabara yaku ya guthie Rwai utanakinya haria Kamakis e hau building itagwo Green Sport Tower ko Green Sport jiwa gwetagwo gwa Solo gwetagwo gwa Solo ugutwarwo nginya hau riu hau ha Solo hau thiri ni building iyo e hau uki hau third floor no ngethi hau ha Solo uri o muruti wake wothe wa wira Overstone Properties ri me floor iriku tukoragwo third floor room number 301 kana that floor room number 301 wabatana stairs e haha kona-ini kana wabatana lift still e hau kona-ini koguo woka hau number 301 ni ugukora staffs akwa na ni meguguserve wega wewe hau ungienda gutuhurira thimu ri uragia ciuria mbere uragia mugunda Bethi arenda gutwira ri we mwena uriku mugunda uyu wigana atia murendi atia muthia site visit ri namba itu ya thimu ni 0768 yandika kahora nigetha ndite
0768 444 444 999 0768 444 999. Yes, na beno niko na WhatsApp nigetha ringi ngikorwo ni ngwenda unjikirie nginya copy ya title ni ngumiona. Na beno ni ngogia encourage muno he andu matendete kwaria muno Bwana Njoroge ringi ona ringi mundu ara watch office kuria rutagira wira no miandike message ni tugukorwo tugigucokeria again mundu utari guku kana wi guku akinyira me diaspora othe tumasavaga na namba iyo kugerera WhatsApp. Koguo wandika message yaku WhatsApp immediately ni ugukorwo gicokerio kiria ugukorwo ugitoria ni 0768 444 999. Na ni haria gwa Soro haria green spot. Haria green spot how that floor room number 301. Tarureke tuki atiriri ndio wagithie wanjira ni urari gucari indo njega na wanjira kindu kiothe mureha guko mwamba gugika due diligence twikaga due diligence fully tondu ntwambaga gu conduct he kindu twitaga riri historical search tugeka official search na tugeka physical search na maundu macio no na matitikaga ati nguthio muthi ndikie maundu macio mothe koguo kindu kiria ngoragwo ngireha ha metha-ini no kana kindu kiria ngoragwo ngiuka nakio guku muci wa Inoro ni kindu very legit na kindu very genuine. Taruta njira atiriri kiu legit ri kiu watu he nginya office cianyu na atira ni wikite research yaku yothe niki woka nakio ni njukire na project ingi tondu ni ndakwiro ndari nayo phase 5 ni rathirire riu ndoka na phase 6 iri omwe no cio wa Kithioko na ni project thaka muno mugunda muthaka muno na mugunda uyu witu ri ni ngoragwo ndi added value ni ngoragwo ndi wikirite fence ngatema barabara ngakorwo ndi wikirite beacons mugunda uyu ota uria mui hendira ciothe uriguaga Overstone ukamenya ndakurehera brot ya 50 by 100 na brot ya quarter acre koguo guku ni Kithioko guku ni Kithioko tatu tware mundu tari wathi Kithioko ri mundu athia Kithioko atia haya mundu tari wathi Kithioko ri mundu umite na Nairobi kana mundu umite na Thika tugucemania haria handu hetagwo Gatitu twi hau Gatitu ri riu tuku move straight tunyite barabara iyo ya Garissa Road barabara ino ya Garissa Road ri nikuo guku nikuo guku mugunda uyu niguo Bwana Njoroge ngorwa mugunda uyu ni pure red soil in fact na mundu guthi nake site ndakageri guka na iratu cia hoiti tondu maybe no cithukire mugunda koguo mugunda uyu ni pure red soil ngorwa mugunda uyu ni twikirite fence haya tugacoka nona kundu kuku na mai Bwana Njoroge tarora marigo me mugunda-ini ucio ma ni marigo na ngona kundu kurakura irigo ria mwana kundu guku ni urabatara gukorwo gikara haya toima hau ino ni thitima na thitima ino ni ku drop hau mugunda-ini okorwo ni mai no amona me kundu ku aya neighbors ni memetereire ndorathi kuria ati kundu guku kwina neighbor there already there ni rora bebe mugunda ni bebe na ni bebe hau mugunda ni guo uyu next mundu ucio no urimite bebe icio na ici ingi ciarigia hau ri ni macungwa na macungwa mau in fact na turaturirwo turathire tukiriaga tareke njurie bebe ri bebe kurakura bebe gwakura ndona marigo ni riera riega ne tari ya guku gwitu ne tari ya guku Kiambu tondu kundu kurakura marigo kundu kurakura bebe no nora bebe oria ithaka na kundu kurakura njungwa and again kurakura kinya mababai na still hau neighbor aria tuguthi no ni meguthi ku witness ri mutumia hau athondekete ka garden gathaka muno ahandite nyeni akahanda spinach na akahanda gitunguru ona hena muthuri ungi hau bado ahandite gitunguru portion nene muno tondu niki mugunda uyu ni pure red soil koguo mugunda uyu wa mbere ni very fertile and again kwira mai arafu kindu tukorwo twikirire muno Bwana Njoroge nona ne ndako ni kundu kuu kwina thitima koguo mwiroreri witu tumikaga shua kindu kiria twakurehera no uthie kundu kuu wikare na ciana ciaku uhote kurima kundu guku ni guthikare na ciana ciaku tondu kwina cukuru wa primary na wa secondary and again kundu guku na giko kwina thitima ri na waka kanyumba gaku hau ri ndukorwo gi struggle and again kwina mai na barabara ya kuingira kundu guku ri ni accessible na kuma haria barabara-ini kuingira mugunda uyu ni just 1.5 km koguo kuingira mugunda-ini uyu ni just 5 minutes ukorwo kinyite mugunda-ini tareke njurie kiria kingi mugunda uyu ri urawendia atia mugunda uyu muroreri witu tahuraga thimu ino 0768 444 999 tondu mugunda uyu ndiramanengera na bei njega muno bei bacirire muno introductory offer ya mugunda uyu Bwana Njoroge ri kana na value ya mugunda uyu ri value ya mugunda uyu ri ni tuge ndi 250 introductory offer ri ni 1,100 ria magana ria ni 1,100 ria 70 but tondu umuthe ni njukire Inoro na ndamurire ndigoka guku muci wa Inoro itamukuire itaguka na offer kiahũthĩre kiugo kiu koguo muthenya wa umuthi ndiramahe na offer uria uguka umuthi na rucio na Saturday na next week ndiramahe na offer ya 1,100 ria 49
149,000 149,000 ucio ni broth ya 50 by 100 haya he mundu ria ukwenda broth ya 100 by 100 iyo niyo quarter acre drama he bado na thogora muhuthu muno wa 285 kogo na bado ndagura cinyitaru ni go save besha bado ni go save kindu kuma 18 hau ugo ha tajira tiriri mundo ri koguo goko basically ndano go ndona nginya gukirimwo ri na wanjirie mugunda othe ukinyitie withe wa 150 ri kaba kugura igire nyitanite mugunda wothe withe wa 150 gura igire na to buy encourage muno ukagura igire ugathi gunyitithanitie kinya tondu niki no nyende we wi hau ri ringi for example ni koragwo kenda kurima no na mbembere rauma mugunda-ini ucio taru nginyitithani to froti twaku tunae no yo ni nuthu eka na to froti twaku twetu na ona uhandite mbembe ri ni gukorwo igwika atia igikuhe kindu gigucokeria taru for example ndirathira hau bwana Njoroge ria ndironire tiri ucio ri ohana ndirabire kwa to froti toto twiri ndira to froti twiri niki taru mami na kuria mwena wa Murang'a ri ni nyona kamugunda gaku mucitikanene ni gakunderu atondu mami nyona agisiturago no horo wa waru na mboco ri muhura da mami ha hena kamugunda na ndĩrenda wĩke nĩ wĩharĩrie ũke ngũtware ũke tũthiĩ ũhande to waru no hande kĩ tũboco tondũ tarĩu bwana Njoroge rĩ tũrorete musimu wa mbura koguo mũndũ ũrĩa gũkorwo akĩhota kũgũra mũgũnda ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũkiuga nĩ tũkinya hĩndĩ ya mbura nĩ gũkorwo ahotete gũkorwo athondekete mũgũnda na akahanda mbura nĩgetha ĩkiura no irio ciake cigũkorwo cikimera tondu no thia na andu site ri na ni ni thia mukiaragia na nyona mugithi ni thia mukiaragia ri uragwa marenda ki niki muguri aracaria muguri kiri aracaria muno ri taru for example ri ni ukoraga hena andu marauma guku makagura migunda ona guku Malindi koguo handu haha kuma haha Nairobi kinya haha Kithioko ri turahuthira kindu mathaa meri na me mathaa maya mere ungirora mundu urathi na guku Malindi ri ni arahuthira time nene muno koguo mararora handu megukinya na ihenya wa mbere twari horo wa gukinya na ihenya again affordability mugunda uyu ri mwananchi wa kawaida ri ni ekuhota gwikinyiria hote kugura mugunda uyu koguo tura make sure tondu ndi maturaga twethere mugunda handu bethi tukuhota gukinya ati taru oya ngari Nairobi ri ekuya ngari ya Prestige kana ngari ya Kenatwa by the way twahituka haria handu hetagwo haria twakinya haria Maturi tutigwo ikoroka hau handu hetagwo Kithioko koguo waya ngari no kumire kuigera haria Kithioko waigera hau Kithioko hituke hau mbere handu hakoragwo na road block ya Kanjo ukuigera na barabara iyo i hau koguo accessibility ya kuhota guthi mugunda na wibika tutari nawe ri ni ukuhota guthie no kinye mugunda koguo kindu kiria maturagia muno ni horo wa accessibility na affordability na nitumikaga sure ta Overstone Properties ni twamiti kiria marenda wajira ni mbeca cigana mugunda uyu ni mbeca cigana 1,100 ria 4950 by 100 neyo ni offer ndiraheana umuthi na rucio na oke na next week ria riu gwaka kumanagia na hau gakorwo ngimwenderia na 1,100 ria 70 mundu akenio ni mugunda ucio ekwanjia atia ekwanjia rugendo rwa kugura ha mundu wakenio ni mugunda ucio ri ndirabatara ambe ahure thimu 0768444999 na beno wahura mwiroreri witu ri kwina staff cia kwa mekuria mwena wa ofisi tumetaga studio B koguo immediately urahura thimu ino ri ukorwo gicokerio ciuria ciothe wenda layout utumiro ya mugunda ucio ria wikarite wone map ya mugunda wikarite atia kwina ukinya Bwana Njoroge manjira ni ndikwamba gukinya mugunda tamba ubukire ga froti gaka ke haha barabara-ini so kiria giothe ugubatara kinya gutumirwo paybill gutumirwo search gutumirwo title nigetha wike search wahura na mbe kana wamiandikira message kana wamiandika message WhatsApp nimegukorwo magigucokeria again kindu kingi magukorwo makiuria ri site visit tuthiaga ri site visit tuthiaga o muthenya koguo we urenda tuthi nawe site visit nja kwihariria thaa ici getha ngiuma studio tumanie nawe tuguthi tuthiete mugunda haya toima Githioko ri niko kungi wina kindu mundu gwitwo Beth Kimani wa Katutu kana wa Overstone Properties Limited kundu kungi ndina kindu ni haria mwena wa makutano ma Mwea hau mwena wa makutano ma Mwea tuguthie tukinya haria Keno twakinya Keno tunyite barabara ino ya guthie Nyeri twathie twaruga haria rũĩ rwa Sagana ri haria mbere hena roundabout hau tutigane na barabara iyo ya guthie Nyeri tugire na barabara ino ya guthie Mwea ino ya guthie Embu twakinya hau makutano ri tuthi haria mbere niguo ĩrĩa nĩ ngĩkĩra doubt kiwajira kia makutano ma Mwea ndiga guthie Sagana Nyambete Street riu twambate street tunyite barabara ino ya guthie Embu tuthite na barabara ino ni tukinya shopping center hau mbere itagwo PI twakinya hau PI ri tugire na barabara hau ikoragwo thite haria Karaba tugira na barabara iyo riu kuma barabara-ini ukinya gukinya mugunda ri ni just 10 minutes drive
nĩ ndagĩka 10 kuma hau barabara-inĩ tukinye hau mugunda na mugunda ũtore ũrona Bwana Njoroge nĩ mugunda mũthaka mũno na wĩ gũkũ nĩ wĩ ũcio koguo we nĩ wĩthiagĩra ground no kinya ground tondũ nĩtwĩkaga kĩndũ twĩkaga gĩtagwo background history nĩ twendaga kũmenya mugunda ũyũ rĩ wĩikarĩte atĩa nĩwakĩona kũndũ kũu kwĩna mbembe koguo tĩri wa gũkũ rĩ nĩ very fertile na ũngĩkona handũ hararuta mbembe wega Bwana Njoroge gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda tĩri-inĩ ũcio wambere nĩ ũkũhanda mboco ciaku nĩ ũkũhanda mbembe nĩ ũkũhanda mboco nĩ ũkũhanda waru nĩ ũkũhanda nyeni nĩ ũkũhanda mboga na kinya kũndũ gũkũ nĩ encourageaga andũ ũkohande nyanya tondũ wahanda nyanya makutano tũmĩũĩ mũno na nyanya na gĩtũngũrũ so ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa ũhande nyanya no hande gĩtũngũrũ rĩ market ĩrĩ o hau hakuhĩ nawe koguo ndĩrastrain gũkorwo ũgĩetha market ũkorwo ũkĩgetha indo ciaku na ũkahota gwĩtwarĩra thoko we mwenyewe ta rĩera rĩa gũkũ nĩ ta Kĩrĩnyagai gũkũ nĩ Kĩrĩnyagai rĩera rĩa gũkũ rĩhana atĩa rĩera rĩa gũkũ nĩ very friendly tondũ nĩ rĩera warm tĩrĩ hehu na tĩrĩ hiũ koguo nĩ rĩera rĩra kũfavor we gũikara ona kũrĩma na mũgũnda ũyũ Bwana Njoroge tũthimĩte 50 by 100 o torĩa mũroreri witũ wakorwo wona nĩ tũfencĩte wega na tũgekĩra beacons na beacons ici mũgũnda ũcio tondũ ndakorwo 50 by 100 na mũgũnda ũyũ ndĩraũheana na 520,000 520,000 ĩno nĩ bei ya cash iyo nĩ bei ya cash na nĩ ngoge encourage ngakwĩra angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ici ciothe toka harĩa office ũke twaranĩrie twambe tũthiĩ mũgũnda wambe wone mũgũnda wenda mũgũnda rĩ ũnjĩre Bethi kũhana ũũ na ni twanjie gũkinyũkithanĩria kĩ twanjie gũkinyũkithanĩria kumanagia na hau office itũ ĩ harĩa Green Spot Tower harĩa Ruiru harĩa bypass ya Ruiru ũgĩthiĩ na harĩa Kamakis hau Green Spot Tower third floor room number 301 tareke njũrie kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhoro gũkũ makutano ma Mwea na wajira ni ndagĩka 10 kuma harĩa rĩkĩra ndamba tukene na kĩa makutano ma Mwea wacoka wanjira mũndũ angĩenda gũka amũkore kũrĩa office yanyu nigetha egire ici 520 rĩ gĩkondi nacio ciothe rĩ he ũndũ mũndoraga nĩkĩo ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na ngiri 520 ndũkagũre guoya kana wĩtigĩre whatever you have provided nĩ gĩaku ũkaharĩa office ũkatwaranĩrie nawe tũikare thĩ nawe nigetha tũmenye nĩ strategy ĩrĩkũ ĩno tũkũhũthĩra kinya ũrĩkie gwĩka atĩa na niĩ nĩ ndĩmeraga na nĩ njũĩ no ma witness uguo Bwana Njoroge gũtirĩ mũndũ ũkaga harĩa office akainuka atarĩ na kĩrĩa kwĩriragĩria nĩ mekaga sure nĩ twaranĩria nawe angĩkorwo hena njĩra ũkuona yake tangĩhotekeka rĩ nĩ ngeragia gũkũhe option B na gakuonithia tũngĩka kana tũngĩgerera haha rĩ no tũhote ku achieve nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maũndũ mararora ndĩrona rĩu thikũ ici andũ nĩ mararora no rĩu gũkũ Mwea tũtirori ũhoro wa neighborhood kũu nĩ kũihũru koguo nĩ kũndũ mũndũ ndegũthiĩ atĩ gũcaria tia kũhoya cumbĩ kũ aca kũu nĩ basi me kũu na kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire Bwana Njoroge ithuĩ twĩta Overstone properties nĩ tũkoragwo make sure mũgũnda twakwenderia nĩ waku na nĩ waku wĩ wika tũtirĩ twaka kĩndũ gĩtagwo double allocation tondũ immediately mwathi na staff cia kwa mũgũnda kana hihi nĩ wa happen ni ndagũtwara mũgũnda twathiĩ wakenio nĩ mũgũnda immediately coin yaku ya gũtha Overstone yaingĩra account-inĩ itũ immediately nĩguo mũgũnda ũcio waku tũrutaga system-inĩ na o staff gũtirĩ mũndũ tarĩ na system ĩyo thimũ-inĩ yake tondũ hena andũ mathiaga mũgũnda hihi makabukĩra mũgũnda koguo immediately wakinya mũgũnda staff cia kwa nĩ mahota gũkorwo magĩkwĩkĩra system na namba ĩrĩa wathura ya mũgũnda ĩkauma rĩu system-inĩ na namba ĩyo yauma gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩcokia rĩngĩ oruko gũtirĩ mũndũ wakakĩria atĩrĩrĩ protein nĩ ndĩrendaga na ndigwa na ndarĩhĩte na ũngĩakenya ndarĩhĩte gũtirĩ contestation gũtirĩ maũndũ ta macio na ona we mwĩroreri witũ we mũigithia witũ twendete rĩrĩa woka twagũtwara mũgũnda maybe wagũrĩra mũgũnda ũka make sure nĩ wonio nĩ wekĩrwo system-inĩ na namba yaku nĩ yarutwo thĩinĩ wa system haya kũrĩ andũ makoragwo me ikundi mũndũ gwĩtwo Bev rĩngĩ nĩ gĩkundi mathondekete rĩngĩ nĩ kĩatwarithia nduthi mathiaga kanitha ĩmwe maikaraga neighborhood ĩmwe nĩ menda kũgũra handũ mangĩigithia nĩ mũkoragwo na provision ya rĩrĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo me gĩkundi nĩ tũkoragwo na twendete kwanja andũ acio nĩ tũmendete mũno na nĩ tũmateithagia mũno na by the in fact andũ acio nĩ magũrĩte mĩgũnda mũno Bwana Njoroge ngũraga tarĩu ũngĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ rĩ ona gũkũ taũni rĩ he tũkundi tũkoragwo natuo mũgakorwo he mbeca mwambirie gũ-save no mbeca icio mũtiarĩ na muoroto tũgĩka ũndũ mũna rĩu thaa ici rĩ nĩ ndamarehera project ĩna 50 by 100 ĩrĩa ndĩramenderia na 149 na nĩ ndamahe project bado o mũgũnda-inĩ ũcio ĩna quarter acre koguo andũ aya mangĩnyitana rĩ
nĩ mokaga office makanjĩra atĩrĩrĩ Bethi tuna mbeca tũigĩte tũrenda broti 5 tũrenda broti 6 kana tũrenda 7 tũrenda mũndũ broti yake either nĩ mekũgũra 50 by 100 kana nĩ mekũgũra 100 by 100 koguo andũ ane tota gũkinyũkithanĩria nao wega mũno na ũrĩa niĩ ndĩmeraga niĩ kĩrĩa mwanjĩra kĩrĩa muoka mwanjĩra tũrenda title itũ ĩkandĩkwo kana tũrenda o mũndũ akarutĩrwo individual title deed yake ũguo niĩ nĩguo njĩkaga koguo niĩ buataga meriria ma ngoro cianyu na nga make sure nĩ nda deliver. Haya he kĩndũ kĩngĩ ndĩraigua atĩ thikũ ici ona mwatwara andũ magĩthiĩ kũgũra rĩ atĩ marora cross section nene ya andũ arĩa mwatwara atĩ atumia nĩ maragũra mĩgũnda mũno. Atumia nĩ magũrĩte mĩgũnda mũno na nĩ ngenaga mũno tondũ wa mbere tũngĩrora ũrĩa kũhana society-inĩ ĩno rĩ na nĩ kaba kwaria ma ũhoro wa single mothers rĩ nĩ ũkoretwo wĩkuo na njĩra nene mũno na niĩ nĩ nyendete ku empower mũno single mother ndĩramũ empower nĩkĩ single mother ũyũ rĩ rĩngĩ mamu wao ndarĩ na kamũgũnda arereirwo Nairobi mamu wanyu hau onake rĩngĩ ndarĩ na mũthuri nĩguo koguo mamu wanyu nĩ agũciara nawe rĩ rĩngĩ nĩ woka nĩ wahikire nĩ waumire na wĩna twana twaku rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkũrora mamu wanyu no gũkũra arakũra nawe ũkĩte o njĩra-inĩ ya gwĩka atĩa gũkorwo ũgĩkũra koguo single mothers na arĩa angĩ mena hau nja ndikorerio single mothers peke yake nĩ nyendaga mũno kũmaempower na kũmuonithia atĩrĩrĩ rĩrĩa wagũra kamũgũnda gaka tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ ndũgũtũra wĩ mwĩthĩ ndũgũtũra hotete gwethera ciana ciaku atĩ ũrahota kũmarĩhĩra nyũmba ya 20 kana nyũmba ya 30 he hĩndĩ hinya waku ũgakinya handũ thire ona ũkĩendaga ũremwo koguo nĩ ndĩma-encourage mũno teka wega ũkawoega buroti atĩ ona wakũra ciana ciaku tondũ Ngai nĩ agũciteithia tondũ tũkorwo tũkĩrathĩra ciana citũ kuona wega Ngai nĩ agaciteithia rĩ ndũgacigia muno ona kondo wakorwo wakite nĩ ukamera atĩrĩrĩ na haha hena kamũgũnda ndĩnako njakĩrai na hau tondũ wa mbere na haha kithio climate yaku nĩ warm koguo na wakora ndĩgakũgia ciana ciaku nĩ cikonaga handũ cigokaga gũcera ona kũrehe atumia ao makamwĩra gũkũ nĩkuo mũciĩ na gũkũ nĩkuo kwa mami koguo wewe hau single mother make sure aiko ndwethete kamũgũnda make sure no kakũrĩa Overstone Properties nĩ twakwenderia kamũgũnda nĩgetha ciana ciaku kinya cikona igai kumanagia na korewe na ti bei nene nĩ wajira na ti bei nene 50 by 100 ndĩrakũhe na thogora wa ngiri igana rĩmwe rĩa 49 na gĩkorwo ndũrĩ na mbeca ici ciothe still hena room ya kwaria nĩ ũgũka tuikare thĩ nawe twaranĩrie nawe na tũmenye tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ kinya ũtigire no ya mũgũnda again no weka 100 by 100 wake kamũciĩ gaku okorwo ina ciana cia tũhĩrĩ nĩ no cikũgimara nĩ ũkona handũ ha kũmera niĩ haha nĩho ngwenda wake na we wake ha tondũ hihi ndũkĩũĩ ciana ciaku cigĩikara atĩa na hau baadaye 100 by 100 ndĩrakũhe na ngiri 285 285,000 iyo nĩ kuota nĩ 100 by 100 nĩ ũkũigana wake kamũciĩ gaku wega no tige nginya handũ ha kũrĩma na handũ ũngĩgaĩra mwana ake ũhe ciana ciaku wako nĩ ũkũhe ciana ciaku wako tondũ tarĩu kamũgũnda kau ka 100 by 100 no no kamũciĩ gaku nĩ gũtigia ka garden nĩ ũkũhota kũrĩma tũbebe twaku tũnyeni ona nĩ tũnyeni mũno tondũ mũtu ndũkĩrĩ na goro mũno koguo wĩna tũnyeni twaku wĩna tũtũngũrũ twaku hau wĩna tũnyanya twaku hau nacio ciana ici ciaku onako nĩ twana twa tũhĩrĩ ona no mahote gwaka make thĩ ũhote kũmagayania floor by floor atĩ make sure ciana ciaku nĩ cietĩĩra gũkorwo na mami na mũkoragwo kuna namba yanyu ya thimũ tũkoragwo harĩa Greensport Tower harĩa 3rd floor room number 301 na Greensport Tower nĩ barabara-inĩ ĩno yaku ya gũthiĩ barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Kamakis harĩa bypass na namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999 no ririkane ndauma haha nĩ tũrathiĩ mũgũnda koguo kwa nĩ tũrathiĩ nawe mũgũnda anjia kwĩharĩria na ũhũre thimũ nĩgetha ũmbukĩrwo gĩtĩ na gũthiĩ site visit nĩ free of charge. Ndĩrenda tũcoke kũndũ gwĩtagwo Kithioko Kithioko ni barabara ũranjĩrĩ ni barabara ya Garissa ni barabara ya Garissa highway twakinya harĩa kĩrĩa harĩa Gatitũ tũgũthiĩ straight tũkinye harĩa handũ hetagwo Kithimani tukũrũke tukinye Matu rĩu twakinya Matu tũhetũke harĩa Kanyonyo taũni ĩyo ĩngĩ nĩyo Kithioko na twĩ hau Kithioko no kũingĩra hau mũgũnda-inĩ na ũtorĩa mandĩrakwĩra mũrori ko nĩ ũramenya tĩri ũyũ nĩ kuga atĩa pure red soil mũndũ wendete kũrĩma nĩ aramenya ĩno nĩ thahabu na no akinya kwĩna tũmĩtĩ he kũndũ ũngĩthiĩ wĩyũe kĩruru na kwĩna maĩ kwĩna thitima so kũndũ gũkũ na nĩ thogora mũhũthũ mũno wa ngiri igana rĩmwe rĩa 49 handũ harĩa rũthingo rwake nĩ marigũ ma nĩ marigũ na nĩ marigũ maraciara ona kinya hau mbere hena tũmarima njete ndiũ nĩkĩ arenda kũhanda na kinya pau nĩ reka wega mũno ĩyo nĩ thitima no kũ drop mũgũnda ũguo tũgũthiĩ kwetherera thitima neighbors nĩ wakena ũrĩa marĩngĩ Bwana Njoroge ũguo na twana twaku twathiĩ kũndũ gũkũ nĩ tũkwona kũndũ gwa gũthaka ona kĩndũ kĩrangenia mũno nĩ mbembe ĩno tarora mbembe ĩrĩa yumĩte handũ hau mũndũ wendete kũrĩma
ndarĩ na kĩgwati oro gĩothe. Angeni nĩ ndamerire haha hĩndĩ ĩngĩ gĩte hangĩmera atĩrĩrĩ ndĩna mũtaaramu wa tĩri. Angĩkorwo nĩ ũgũbatara kũrorerwo tĩri ũcio kana he kĩndũ ũrabatara kana he nutrient ũrabatara kuongererwo nĩ egũgwĩkĩra soil analysis na egũkorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ tĩri ũyũ twahanda mbembe ĩno rĩ nĩ kũruta wega, twahanda icungwa rĩrĩ nĩ rĩkuma wega, twahanda mũkorobia ũyũ ĩ nĩ kũruta wega. Koguo niĩ ndĩ ta Beth wa Overstone maũndũ maku mothe nĩ ngũroreire kũndũ kũrĩa no ũthiĩ wake wikare immediately no ũke speculate na arĩa mendete kũrĩma wĩna chance ya gũka kũrĩma. Thogora 50 by 100 nĩ 149 nĩyo ndakwĩra nĩyo ũmũthĩ na rũciũ no oke na next week, na 100 by 100 nĩ 285. Wewe wendete kũbuka brot ya haha barabara-inĩ, time is now. Andĩka thimũ ĩyo, hũra thimũ ĩyo ũmere uge ũtũmĩrwo message WhatsApp kana ũtũmĩrwo layout WhatsApp nĩgetha wone mũgũnda wikarĩte atĩa, tondũ nĩ ũkuona the existing roads na mũgũnda wĩna barabara mbere na wĩna barabara thutha. Koguo ũrĩa ũgũka na ihenya nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra barabara. Ndũngĩ nĩ mendete by the brot icio cia barabara-inĩ nĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra brot icio. Namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999 0768 444 999. Kwenda matendete kũhũra thimũ mendaga gũka ofici acio megũkaha? Acio mendaga gũka ofici rĩ megũka harĩa Green Sport Tower, how that flow, room number 301. Woka hau na ndauma haha ngũthiĩ ofici tondũ ndĩretĩkia nĩ ngũkora andũ manjeterire kũu ofici twambe tũthiĩ nao mũgũnda. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe woka kũu ofici ndũrĩ hĩndĩ woka ofici ũnjage, ngoragwo ndĩ kũu throughout. Haya, tarĩ andũ arĩa matakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya acio nao maroraga atĩa? Andũ arĩa me diaspora arĩa matarĩ thĩinĩ wa Kenya, andũ acio nao nĩ matũteithĩtie mũno Bwana Njoroge, na reke njuge nĩ mateithĩtie kambuni yakwa gũkorwo ĩgĩkũra mũno tondũ nĩ makoretwo magĩtwĩhoka nĩ ũndũ wa services iria tũkoretwo tũkĩmahe. Ona ke mũndũ wĩna kũu rĩ nĩ arabatara ũkũingĩra tu o harĩa WhatsApp namba-inĩ ya 0768 444 999 tũrie kĩũria o gĩothe hau. Tũrie nĩ ndaigua Bethi akĩerethera mũgũnda wa 149, nĩ ndaigua akĩerethera mũgũnda wa 100 by 100 ũrĩa arendia na 285,000 kana ũrenda makutano, tũrĩa ũrenda mũgũnda ũrĩkũ, tũgũkorwo tũgĩgũkinyia kĩũria o gĩothe ũkwenda gũtũria through WhatsApp. Ona ũngĩhũra thimũ ĩyo ya WhatsApp nĩ tuoyaga tũkaranĩria one on one. Ona video call wenda hũra video call nĩ tũkwaranĩria nawe one on one. Na angĩkorwo wĩna mũndũ wanyu wĩ gũkũ no ũmũtũme oke akuonere mũgũnda. Na andũ arĩa me gũkũ tareke nyambe ndĩmarĩrie Bwana Njoroge. Me diaspora kana me gũkũ? Haya, mũndũ rĩu wĩ diaspora no na rĩu ingĩ matũmaga arĩa me gũkũ arĩa matũkuhĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ watũmwo nĩ mũndũ either nĩ wĩ relative wake kana wĩ mamu wao kana ũrĩa wothe mwĩtainwo na mũndũ ũcio, tondũ hena andũ matendaga gũkĩrwo Bwana Njoroge rĩngĩ nĩ agũkathia he mũndũ ũcio false information tondũ ndarenda gwĩka atĩa mũndũ ũyũ ateithĩke. So inyuĩ mwatũmwo muoka kuonera andũ aya mũgũnda, ĩtĩkagĩrai kũmera ma na ũkamera kambuni ĩyo ndamĩona ũũ, nĩ ndathiĩ ofici yao, nĩ ndona andũ aya nĩ registered, maratathi mao mothe nĩ ndamona, wĩtie kinya taitũ ũmwĩkĩre search, ũmwĩre search nĩ ndeka na nĩ ndona search ĩ sawa, na kinya mũgũnda ũrĩa wikarĩte kinya twathiĩ kũu mĩkaga sure nĩ wamuoera video nĩgetha akarora akona kĩrĩa ndĩrerethera harĩa kĩrĩa kĩrarehwo haha TV-inĩ rĩ nĩ ma nĩkĩo gĩkĩrwo na mũgũnda-inĩ. No nginya citwarane na angĩkorwo nĩ kũrĩ handũ kũnengera mũndũ mbia nĩ he ũrĩa njĩra ĩrĩa mũkinyagĩria mbia nacio. Tũtiendaga nengere mũndũ mbeca, no angĩkorwo nĩ amwĩhokete kũigana rĩ no amũnengere cigere ofici-inĩ itũ, no nĩ twambaga gũkũria wĩ sure mũndũ ũcio ũrarehe mbeca nĩwe wĩhokete biũ biũ, akwĩra nĩ sawa, no niĩ nĩ prefer-aga agakorwo na statement ya gũtũma mbeca kuma ekũrĩa rĩ ĩgũka ofici-inĩ citũ, na ndũkanatũme mbeca Overstone ĩkũhe rĩtwa rĩa mũndũ binafsi, ĩbati gũkũhe rĩtwa rĩa Overstone Properties, tondũ tũtingĩkorwo twĩna pay bill ĩrehĩtania na Overstone tũtarĩ registered. Koguo hĩndĩ ciothe ũratũma mbeca tũmaga mbeca ĩgakũhe rĩtwa rĩa Overstone Properties. Koguo ena kũu nĩ amba agĩa na statement ya kuga nĩ atũma mbeca Overstone Properties, na Overstone Properties nĩ kambuni registered. Haya, rĩu he kaũndũ ndaiguire karagia endia mĩgũnda na agũri na inyuothe mũrenda gũthondeka maũndũ okorwo rĩngĩ mũndũ nĩ abuka no nĩ rĩngĩ nĩ ahoria thimũ mũreka atĩa ndĩguo nĩ kaũndũ karagia mũrori nĩ oka nĩ akenio nĩ mũgũnda na igatĩrĩrĩ tarĩ mũgũnda rĩngĩ nĩ wa 100,000 anena 3,000 kana 5,000 abuka, rĩu mũndũ ũcio anacoka ahoria thimũ mũramwĩka atĩa? Mũndũ ũcio athiĩ ahoria thimũ rĩ immediately mũndũ oka harĩa ofici-inĩ Bwana Njoroge rĩ rĩrĩa ciringi yake ingĩra harĩa kũrĩa Overstone rĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twaruta plot yake system-inĩ nĩguo, na again kĩrĩa aingĩria mbeca ciake nĩ twandĩkanagĩra offer letter. Na offer letter ĩno rĩ nĩ koragwo na terms and conditions, ĩgakwe ũkanjĩra ũko wanjĩra ngarehe mbeca Friday
ino offer letter niyo ikoragwo ikiindicate ukarehe mbeca mweri cigana mweri ici cia kirari he thiko tuku offer letter he thiko ingi ikuongereire iria riu kambuni tangihota gwika atia no utana sign offer letter yo ni tukorwo tu in agreement no koragwo we satisfied ko nyumutigitwo ni andu tacio muno asa matitugiite muno riu nigetha mundu hindiria eguthii ahorie thimu ri ni tukugeri kumwandikira message riu riria athi na tutikine na mugunda tena ihenya no riria mundu gukoreria thimu for 1 month ri we are in business koguo mundu ni tumenyaga ni twamwandikira message ona according na through we as Overstone already ni twa pass the information mundu riu riria agoka ri tondu muka matona ni Beth ni kaundu kanyitire na tondu ndwari wendi wakwa ri ni ngwenda to move to the next project kana ikenda mujikio akoro ni ringi arenda tuthie next project ri ngamura ni sawa ni gugutwara mugunda wone mugunda waiganira ndire na thina namba ya thimu to matha maitũ nĩ mathira namba itu ya thimu ni 0768 444 999 0768 444 999 uririkane kwa Overstone Properties nikuo ungiona mugunda wina bei huthu na mugunda urahota kuingirika mugunda wina neighbors mugunda wina mai na mugunda wina thitima thank you muno ni gukora we honest you are very honest ni gwenderwo ngwire noguo niguo andu marenda kuigua thank you muno andu magika kugura maragura ni tondu wa kindu gitagwo honest tuma na mundu gitwo Beth Kimani kana tumwitaga wakatutu guku tondu nirio ritwa riria nikuo ambire gutumeithia na uma umemerekia murihire Beth arugamirire wendia kuria kambuni ya wendia migunda itagwo Overstone Properties Limited na ho niho tugutiria tabaraitu ya muthenya muthenya inoro rucine ngakwendera muthenya mwega tindia wega handu ni Kamau Kang'ethe tindia wega ni kira kiracokereria thaa ici ni tabarira ya Kimuri.